no agure ngi tondu no ngi nirathukire aha arakire ugo arainuka ndiri matawa niwe tari na matawa ri akainuke mucerere na ndamwirire we ongo ndu na matawa urato ciigire ukohereria haha mbere ya ngari uciakanite waria mbere ya ngari ri riu nathi murike adomwire inuke tene akionaga ndoru arainukana ndarakihota na riu mwe ni turikire no na uni aguchererwo ana ndekwendaga athire kuri athuri riu akainukari tocigire horeri hakiri aha mbere agoguo ri nona mwena wa motho na wa uri acurie tawa he tawa wa karabai uwa maguta na ni ururuta mbi acurie tawa mwena wa motho na ungi wa uri athika hora matwaithi matirathima mumuriki na ni aronekana kwina ngari iroka na aronekana kwina ngari iroka ni oguo tu no ndu amwira uwe na kijini ake jiguaga he ngimurari tarenge agikora ngoci ari farafara agithia gitambirira ngu atambira ngu ngu imwe ciarete na iguru faifu yarĩa nga ya ndiĩ nĩ yagwĩkate kũu ngari-inĩ rĩ ĩgĩtũrwo maĩ marĩa mothe nga marĩ ngari-inĩ magĩitĩka ngĩmwĩra we ethatĩrĩa etha tawa kana ũgũre toci nĩ akũnjigua na nĩ ngiuga atĩrĩrĩ njigua rĩ matũ ndinjũka rĩ magũrũ ĩtũ no ngĩitwane na thimũ na sposikia na muku uvunjikagu irarĩ wĩtambũrũkia wambatĩte egatawa ka mũndũ aca niĩ no mbu ndĩraiguire ũtukũ ndĩramenya ĩyo ngorwo nĩ mĩkora ĩno nyũmba ningiuma rĩu ndauga ndĩ nyũmba wacha nĩtakuua nĩtakũkanyanga nĩkũgonge nĩkũtabune rĩu nĩ mĩkora ndĩrera nyũmba ka mwanya-inĩ nĩ kũmakia mĩkora caitani nĩ ta kũgonga nĩ kũbunja bunje nĩ kũfinish nĩ kũfinish kumalo arabuni akuka nayo ĩtho nĩ ura mbuĩre ya thandũ nĩ hinga amenya haceke no wandũ angĩ kwĩ mũndũ ũkwaria ndaigua ningĩ nĩ hakira we ndararia kumbe aracomokire ngari yake arathi ihenya aratiga ngari rĩu ũrekire nĩ rĩrĩ maũndũ ma tũngĩ kamenya ĩrakĩinũka rĩ he ng'ombe ĩrorĩte na ng'ombe ĩno yorarĩ ĩrarũgamire fa fara no nake ndaramĩo ndaramĩona nĩ ũtukũ rĩu arokire atuthĩte ng'ombe atĩa tondũ rĩu akiuga atĩrĩ ĩcukue jisaidie mami hĩndĩ ĩyo orĩte rĩu ng'ombe yoka yatutha ngari yayo rĩ ĩratuthire ĩthimĩte haha ndereba haha kĩbara-inĩ mwena wa ndereba haha rĩ nĩona nĩona oka akoretwo na nĩo atutha ng'ombe rĩkũ hĩa rĩ nĩona hĩa cia ng'ombe cirahata kĩbara-inĩ ciciongekĩkĩa haha mbere na rũ gĩcicio kĩu rĩ ndĩrĩ nginya gĩcicio kĩa miniski ndĩrĩ kĩa haha mbere nĩ hĩndĩ ĩrenda gwĩkĩrwo ndĩrĩ matawa ndĩrĩ gĩcicio ndĩrĩ o hĩndĩ ya ngũ nĩguo kĩaunĩkangire rĩu kĩna mĩkarara mĩingĩ rĩ no mĩa ndũngĩona mbere wega tũkĩona kĩrutwo ndĩmwĩra kĩrute ona kĩ hau arabu kĩrutĩtwo rĩ ndĩ gĩtiumanaga atĩ kumana gĩkĩo rĩu nĩ mũtumia wake rĩu hau kĩigĩtwo hau nja rĩu nĩho aikagĩria tũcui irio tũcui twaikĩrĩ irio tũkarĩra gĩcicio-inĩ ta kamũharatĩ tondũ na kĩana ta kĩregonya ũguo kindogo rĩu kĩigwo hau rĩ tũcui tũtiirĩa itingĩitĩka tũcui tũkarĩ irio rĩu gĩkoragwo kĩ hau nja rĩu ng'ombe rĩ nĩwona rĩu makuhĩ kũmĩringa tondũ yoka ĩringĩte ũguo yahata kĩbara-inĩ nake ndanamenya kana nĩ ng'ombe rĩu arorire ihenya
no to nya bire kumakari kamwira athubaite aumite oguo ri na iguire kiria kiingira haha mbere yake ri ni kirahihia na kina ruta amenya o mukora nie de kunyita ndu aracomokire orite akiugaga bu chukwa ari kusaidie ndu ugite bu ri ni kali arahe mukora edi chukwa kusaidie mami Harmony shaking, Nani Korea, then you by the Haragogo. Eh, I'm your name, Cora. Shaitan and Takumariza. Kuma, no. Naku, Janikua Maradufu. Since in 23, they make right with Rigi. Gahora, Shaitan, Rudy. The Mogaragaria. So, can we get a coffee? Damu honga poa. Deu dona uti modra umanine guma. Higa ida dadina wake. Ido zio terera goke. Mama nyane ke. Dana hori ya gari. Ame tigira kiruruma. No to da tigira kiruruma ri. Yoi na maguta. Na to tigira kiruruma ri. Dago tigira odo egedi. No ni raruruma. Itago idling. One nyamuyo. Idling. One idora. Reu. Idora ni tukoro hatiri odoreka. Idling. E idling de githie no ni raruruma. E. Dewe ruru ya raruruma. Ngobe hatete wa. Oh how gari ni na ya. Na ngobe na de giuma. Tondu gari ke ruruma ri. Ni ri ko rugari. Haho haha bere ha injini ni ha guguo ndu ha yukire haha bere uguo ndu ngombe ne iwa karugari na atwa kuma ndu ndingi hota to ne hatete tu hota kiumire rucini tu ona uri akuragithire so ngombe rakomire hau eni twagira hinge mumaku ramwira atiriri ti mikorera kuhuraga ta ni tuthie wone ii ni twathi turi athuri maiganona na atumia aluria wa kwadasha gura atumia eri Kwa kwa jago lili atumie ele, kwa doa ya dhuli ya tatu, leu naake. Ito wage ikuruka. Natumana mudhigari umuwa kamaliza security. Kamaliza security. Ito wage ikuruka kwa nengobe ki? Ikuamete. Ikuamete. Ilatu dhile gali. Mutuwewewe ini haa haderefa. Na ugo mwewe ugiriwe na haa habere, na ugo kuru matawa ini. Leu nye ngobe na ole. Ni damero la nani kwina heo nani ngobe egikoro no rugari ri egiwe ino rugari uguo kwino taru ngongeda ukama ngobe rute iria wega ri yenda ikari huro na gatamba aka mai mahio ndu haha bere ri haha ngobe ngobe egaithie tondu bone thie no rugari iria ri ndo na yakenje kunye mutata Nu kamu ni tuh kita anything, ya be kamu. Kamu, nggak be kru teriak dia. Aha, sha, sha. Tahu eh? Nora kama. Ini ya? Mesti nuno gak kamar itu. Eh, sha, sha. Haku ya kini dia haku di temu. Kita kini nggak be siapa tuh kau ini dia. Ah, di temu. Ima aku kini di temu. Nani ya masta. Nite kia ngobesi ya dhugu na ine ile iria. Taka mbali utuwe heria. Nite kutuwa ugaati li. Tontuwa kama nato na deheri iria li. Ngobeno li. Ewe kwa tea. Neguwe kwa muruo. Yume gari ini. Tuweza mudo. Ngobeli. Yadhe juoli. Ni hadhara. Of course. Na ina iria li temwe. Tuhora niya kifara kere ya todhi tuhara. Tuhora niya tuhora niye li. Tuwadu kia gari ene. Na todo atire gicicio ri. Ithu the shock at the ngobe. To shock at the ngobe ri. To miyoe. To mikiru hari abere ha drefa wega. Eyothe. Niguo ke. Niguo ke. Du ya shocka hari ha drefa guo ri. Niko ta gucomora hia. Oh. To no me ena uritu na guku thutha ena uritu. I. Du amwe ne manyita maguru ma adwa tatu manyita kuguru kumwe. Aguku kungi. Adu eri mutongwe Nego tumi ya tumi kia ki gari ne theini tumi kia gari ne theini nake ohi gadagiukire riu to ne pick up arugamite ki
Mwana wa mirigo, kwa mwana tu amekia harĩa mbere, harĩa ndu amekia harĩa mbere, ha ndere bari, nĩguo thi ĩhote kuakuma kĩbara-inĩ, tondũ nĩ amewehatĩte na nĩ ĩgucĩtie, kwoguo no ĩkuhĩrĩirie kĩbara tũhote kũmĩruta wega, kwoguo no itwarĩ ha ndere, ha ndereba, rĩu twamĩhana twamĩiga ha ndereba-rĩ, nĩ ĩkũhana na kĩhinga kũ? Mwana wa mirigo, ĩkũhana tarĩ hinga, nĩwe mũrigo akuĩtwo nĩ ng'ombe, tondũ ng'ombe ĩ haha mbere, ndenda ngwĩre kĩrĩa gĩatũma njĩrerwo, rĩu hinga ĩikarĩte hau, ng'ombe twanjia kũmena, tuona nĩ ma ng'ombe ĩno, tũngĩmĩoya, harĩ ũndũ ĩhana ta kĩbara kĩu nĩkĩte, kwoguo twamĩriga, hĩa rĩ, cigũthiĩ icomoke ĩ harĩa mbere, nĩkũhota gũcomora hĩa, yacomora hĩa rĩ, ĩthĩ ndĩrĩte-inĩ kĩa mbere, ĩcoke na thutha, ĩ tũmĩre yambe, ĩni, yambe relax hau ha ndereba, yarelax ha ndereba-rĩ, tũmĩhingũrĩre mũrango, ĩnogoke, ĩ ĩnogoke rĩu yume na rĩ bathi, rĩu harĩa twekire mistake, na nĩho ni
andu atatu manyita maguru mathutha guku na atatu guku kungi maigua ndiroeka ni ndito eh na tondu thuguno ine ni muraihuri no me mutongwe we iguru tuge hi na nyita mutongwe tuge hi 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 ni wo tuike atya o meikie bere tu meikie ko ni ndimengetheire atya diuma na ndanje Nada jega. Tu na iwa nikia jera iyo. Todo. Todo no gidi gige shokire. Nike. Eje die guo cio. Todo. No iwa aya ni moya maguru. Mire nga thaira mutongo yate. Ko mutongo nyitete guo ri. Me mutwaini. Eh tabe ha ri thithi. Eh ni. Ona ki ha kere ine daine. Ah saru mo nyite. Ah thithi. Mutongata hada wakere mutongata hatari ha thithi so turumetwa nike haha riu no ndakwira atiriri thithi wakwa turumetwa nike direct instant nawe biu manada jega I tell you a disaster in waiting waigwire adya wacha ianguke na mimi wacha nianguke na ruo Runini Ruo Hane Ai gira wa hiyo hero wa Ai kiki Ah